Rĩu gĩtũmi kĩa Winrose Wangui gũkorwo agĩtiga wĩra kwa Inooro TV nĩkĩmenyekanĩte. Winrose Wangui akorirwo agĩtiga wĩra kwa Inooro TV 2 months ago, mweri wa October 2022, after working at the station for 7 years. Na Winrose Wangui took to her Facebook page na gũkorwo akĩrekereria ndeto atĩ nĩatiga wĩra Inooro TV, ũndũ ũrĩa watigire mafans ake na kĩmako kĩnene mũno. Matierĩgĩrĩire Winrose gũkorwo agĩtiga wĩra on such short notice kũrĩ o, na rĩrĩa akĩrekereirie ndũmĩrĩri ĩyo nĩmaitigirwo na mwĩhoko atĩ tokorwo he station ĩngĩ arathiĩ, he station ĩngĩ ĩgũkĩmuoya athiĩ na mbere gũkorwo mũmemerekia kana agĩthiĩ na mbere gũkorwo media personality makĩmonage TV-inĩ. No thikũ igĩthiĩ na mbere gũthonga ona nginya mĩeri, na Winrose ndaigana gũcoka TV-inĩ. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Winrose nĩakorwo akiumbũrĩra mafans ake ndeto ng'eni, ndeto mataroĩ na ndeto ciakenererwo mũno. Winrose akiuga she has acquired a new profession. Mũthenya wa ũmũthĩ Winrose Wangui nĩakorwo akĩhumbwo thũmbĩ ya a certified psychologist, ũndũ ũrĩa onake akenereire mũno. She has officially graduated na gũtuĩka a certified psychologist, profession ĩrĩa ĩdiraga na the study of human mind na human behavior. That is now what Winrose Wangui has graduated with. She's now a certified psychologist. Na nĩ ndeto onake akĩshare na mafans ake nĩekwĩhũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno, ona nginya akorwo akĩrekereria mbica ciake ahumbĩtwo gathũmbĩ, nĩwoywo haha looking good, na mafans ake nĩmakenerera ndeto ici mũno. Na rĩu ona matiragĩbatara kwĩrwo why she never came back on TV kana ona why she left. Nĩ gũthoma arathomaga, na she has now finally graduated and acquired a new profession as a psychologist. Na Kezia wa Kariuki nĩwe ũtongoririe mafans na arũmĩrĩri na celebrities gũkorwo makĩ-congratulate Winrose Wangui, akiuga congratulations my girl, mwarĩkia ũke mũciĩ, tũrugĩte mũno, gĩtheri gĩtigĩtie rĩakĩrĩria rĩmwe. Onake Wairimu wa Mũciri, congratulations girl. Makombe Pilot, congratulations. Sarah Gitau, that's awesome, congratulations. Onake Joyce Wanjiru, congratulations Winrose, I am proud of you and your accomplishments because I love you. Na Winrose akĩmũcokeria akiuga thank you so much. Nake Anne Gitonga akiuga congratulations, you can be a good psychologist. Wow. Lilian Garoya, that's awesome, congratulations. Grace Wamaitha, congratulations, you deserve it. Na Winrose Wangui nĩamũkĩra congratulations ici ciothe na kũmera onake nĩ mũkenu mũno kuona atĩ onao nĩmamũkenerera na njĩra ĩno. Congratulations kũrĩ Winrose Wangui and all the best in her newly acquired profession as a certified psychologist. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.